rĩ tuikaikarĩte rĩ muthuri aumire harĩa ekagĩra cindia anjũria nĩ ũrona ndamwĩra nĩ ndĩrona no tũrĩu nĩ okire na ũkari rĩu nĩ okire harĩa ndaikarĩte hanjia kũnduta nguo ĩmwe kwa ĩmwe na ho hau rĩ rĩu nang'ang'ana nake nĩ ũndũ rĩu ndikũmenya mama ũyũ ekũ rĩu ndona ta kandũ mama maroka kũu mamenyire ndĩ gũkũ na mama ũrĩa atikũmenya kana kwĩ maũndũ ndĩrekĩrwo moru rĩu niĩ nang'ang'ana nake ndamũbegi nĩ aremire kũbegi kana na rĩu nĩyo ndakorire nĩ andutire nguo na anjĩka ũrĩa anjĩkire na heka sex na niĩ it was my first time and it was very funny also ona nginya ũmũthĩ ta ũyũ ona ngatũngana nake ndingĩmenya na irio nĩ wakũrehagĩra kana warĩaga kĩ narehagĩrwo nĩ kijana arĩ yani size no kona ke kijana ũcio rĩ andehera irio rĩ akauga we ti wĩra wa bure eka nĩ akenda gũkoma na yani ekĩrĩte vest no ici cia thĩ nĩ arutĩte aruta nginya vest anjĩra ndĩrenda wĩigũrũke nginya magũrũ-inĩ makwa niĩ ndaigũrũka nĩ ũndũ rĩu ndekaga ũrĩa ũrerwo nĩ ũndũ nĩ ndakĩraga ona kũragwo niĩ nĩ anjĩkĩire nini yake mũromo na yarĩ nene biũ nginya ndaremwo nĩ kũruta nini mĩruke niĩ nĩ ndoire ndingĩmenya ndekire ũguo kana nĩ kwenda kana ti kwenda niĩ no twore nde nginya ndavomitaga karemwo nĩ waiguaga kũvomit hĩndĩ ĩyo ũrĩa endelea kũingĩria na kũu nĩ aigaga nginya na gũkũ kaigua kũvomit rĩu rĩ ndaigua gũtaĩka rĩ nĩ arandekia rĩu niĩ ngĩng'ang'ana rĩ niĩ nĩrĩo ndamũrũmire na kũmũrũma rĩ ũcio mũndũ nĩ aiguire ruo na arĩ na ruo nĩ ũndũ aumire hau ona ateka ũndũ ũngĩ nĩtũ ona kũbulidi na anjirie kũbulidi ambĩrie wamũrũma ambĩrie kũbulidi rĩu akĩnanjia kũndi yani ahũrire hau nyonekana no ntiritĩrwo kũu nĩ ũndũ ona ndamenyeka maũndũ makwa ndĩ Nairobi gũtĩ mũndũ woka kuga gĩcagi sister wakwa ndaregire nĩ ndokire na rĩrĩa ndokire rĩ Are you looking for a school that will give the best education to your child? Rabbi Peter Kiambu Campus is a modern and fully equipped school that is located in a peaceful and conducive environment for learning. Our mission is to promote and provide affordable and quality education to young minds. We offer balanced diet to our learners, including hot lunch. The school is very keen on tapping into the talents of our learners. We therefore offer co-curricular activities including swimming, skating, ballet, music, and keyboard training. We also offer French and computer lessons to all our learners. I take this golden opportunity to welcome you to Rabbi Peter Kiambu Campus, which is a school with a difference. Nĩndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Hungura Media na mũthenya wa ũmũthĩ njũkire kũhungura thĩinĩ wa itũra rĩtagwo Gĩthũrai gĩa 44 kũrĩa njũkire gũcerera kairĩtu twarĩ nako thĩinĩ wa studio citũ ta mĩeri ĩtatũ kana ta mĩeri ĩtatũ ĩna mĩthiru getagwo Elsie Kendi arĩ na story arĩ na kĩeha mũno na rĩu njũkire kũhungura nĩgetha ndĩmuone twaranĩrie nake tũmenye kuma twagĩtigana rĩ maũndũ maikaririe atĩa mwana wake na itakũyatha mathaa maingĩ reke nyite Kendi ũgeni nĩgetha tũigue marĩa mothe rĩu makoretwo magĩthiĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake Kendi mambo nĩ ngwendorore kamera ĩrĩa ũgeithie mwĩroreri wa Hungura Media ũcoke ũtwĩre atĩrĩ kuma rĩrĩa twĩrĩgaine rĩ maũndũ maikaririe atĩa mwena waku kwĩna any progress ũrĩa maũndũ makoretwo mahiana okay reke ngeithie mũthikĩrĩria nĩmwambie habari yako nilishukuru sana kwa yale Mungu alinitendea Mungu alinitendea mambo makuu kupitia Ungulaso na pia wenye wanani walinitazama hiyo wakati walinisupport okay ndirahewa counseling through Zoom na ninashukuru kwa hiyo juu kutoka hiyo siku tulikuwa na wewe kuna mama alini watch akasikia me feel akani call akanipigia simu akaniambia Kendi na nikuulize unaweza
fanywa counseling through online nikamwambia haya akaniambia ni uko na akaniuliza uko na simu gani nikamwambia niko na simu yenye haiwezi fanya ile ya button ya akaniambia nitakutumia mtu mahali umeishi akulete simu ili uanze class hiyo siku alituma simu ndio nilianza class na internet natuanga wapi ai okay let me say that ni nakuanga na Bados wanatumia Bados ya yani nimemwona Mungu hata nashindwa na kusema juu sahi amape na last time ndio twari na studio shi tore waikarao wa sister yaku yeah. na umuthe tuoka twa gukora wego aku yeah. No adwa hugura maguteithirie kana no kurathiria atia okay wale waliniona waliweza kunitumia kitu nikaweza kujinunulia kiti meza na nikakomboa nyumba so naweza sema hiyo yote nimefanywa na ungu la so gatho nyingi mno alafu last time tulikuwa na wewe bado ulikuwa unaenda clinic pia waleo unaendelea na clinic kama ulipona okay clinic naendelea nayo naenda every Monday naenda Kiambu na sometimes naenda Kenyatta hizo zote huwa naenda so naendelea kupona daktari aliniambia ni for almost kupona na niendelee niendelee hivyo tu na kukunywa dawa akinipea naendelea tu kukunywa so nashukuru oh enye bona winaga enye bona nindiraini leloge one week ago niko na wimbo ingine na iko YouTube. Oh. Yeah. Inaitwaje? Ndio mtazamaji aende YouTube I watch. Okay. Loa bere ndainite doka bere ya kumwathani loa keri mbale note yakwa ni ya kumwathani. Yeah. Okay. Riule ukwenda kwira mwiroreri wa hugura shuatia. Okay, ndirenda kumwira ni thank you. I'm humble. Kwa yale yote walinifanyia na nashukuru kwa sababu nimeona wengi wengine wananicall wananiuliza Kendi uko na passport na waambia sina wengine wanani promise wananiambia tutakutengenezea passport juu destiny yako si hapa Kenya uende ukahubiri neno outside the country all over world ukiwaambia testimony na watoto wengine wengi watapona kupitia wewe. Na rutha ishi tondu no atura ni ureko counseling online ri ni wonete utiganu wa hede yo ina tha ishi ri ni urona counseling yo kana ira guteithia kana uramio yati kana uramiigua tia. Yeah, tha ishi kwina change. Tondu iyo wakati nilikuanga before nikuje kwenu nilikuanga nafikiria sometimes mafikiria inakuja ninjifanyie kitu mbaya but through your counseling ila mafikiria yote nilikuwa nafikiria hata naweza kakunywa dawa jumi na jiona sifai nikufe saa hii at least niko sawa na nasikia inanisaidia okay juu tunasoma mpaka hata Bible tunapewa vitu mingi tunaweza revise movie tunapewa tunaambiwa tuende tu watch akina Magdalene, Maria, Magdalene, tunamwatch hivyo ili tuone about forgiveness. Juu kuna mali nilikuwa nimelemewa sana about to forgive. But through your counseling naona Mungu ametenda juu nimeweza kufikiria wale wote walinifanyia hiyo mambo ninaanza kuandika mahali hata kama siwajui jina na waandika hao wanaume wote 1 2 3 4 5 mpaka wote wale walinipitia na ninaenda na wapeana kwa Mungu na naambia Mungu nimewasamea hata huyo mama nimemsamea amen juu sikuwa na feel kusamea but through your counseling naona please ni urahota kumohera eh yeah na rugori yake ndire riria turaragia nae na thimu kare atwaragia nae na thimu ri no anjira ni uraigua guya muno uikara wenyika nyumba tondu ona waigua kindu kiagambio no ko ni mafati ugeciria maybe ni mundu uroka gukuham uhotete atia kana kare jino mirutite kuru ni uraikaria wenyika ni ureka maundu maku wenyika niki kigikumotivitete kana kare jio mirutite ku okay leke juge bado
Nie hade kwina kana turi na kogo ko nyumba oh. na ge skuru ni ga oh. sister wako mm-hmm. ni ndira munye ntinki ota guikara de wiki mm. da damu ira haye kaile tugake sister wako adakola wakola igwale aha mm. ni ndiro kila kiloko ngaigwa de na mudu nyumba mm-hmm. ni ngaka tayari saga gathie skuru kwa uma skuru gathie kwa mami agacoka gagoka haha riu oh. bado te ikarete de wiki sana todo oh. ndira igwa de na Mm. Kaigana atia? Ke class 1. Oh. Kali ya school ino ile ya. Mhm. Yeah. Okay. Okay, ni sawa Kedi. Na to kwihoka ati counseling iyo rathi na mbere na kwamukira ino guthi na mbere gwikiraga hinya, no guthi na mbere guteithagia nginya guoyo ucio ri ukiothirite wothe. Ithite guo. Yeah, na tuhoye Ngai muno nigetho rikave kabisa. Arafu guria ri ni undu wa maundu maria mothe ri wagereire na ri ni urahota gucokereria muturira waku no muri. Ni uraigwa tonge kinya handu ende kuhika kana ugie na family kana ure ukwenda atia kana ukuigwa atia we. Okay, leke juge kuma ndaji ya counseling. Mm. Ni leke juge tu. Mm. Ni jiguete tu. Ni menjiachilia. Naweza kuwa na familia yangu mm. na hapo mali sasa nimefika juu hata kanisa nimeenda mm-hmm. tunaenda kwa youth mm. nimekuwa nini active kwa youth yeah. kila mahali mm. na after hapo unakuta umeongea na mtu mnasikizana hivyo mm. na Emi say that yeah ni rahota ru ku interact yeah, nao naweza kuwa na familia sasa kwa mm. sababu mm. vile najuanga kile utatamka kutoka kwa mdomo yako ndio mm. itakaa juu tumesoma kwa hiyo counseling tunaambiwa vile utatamka kutoka kwa mdomo yako ndio itaishi nikisema sitaoleka hivyo mm. ndivyo nitaishi juu ulimi na kuanga na nguvu mm. kuliko nini mm. So ninasema mm. let me say that nitaoleka. Oh. Yeah. Na ithe twakwendithiria maundu mega yeah. na ihinda rĩa Ngai rĩa kinya rĩ nĩ njũĩ no ũkuona na mũthuri mwega mm-hmm. na mũgĩa na family nake mm-hmm. na rĩu ndio kana he ũndũ ũngĩ ũngĩenda kwĩra mwĩroreri nĩgetha tũkĩrĩkie show. Okay, ũrĩa ningĩenda kwĩra mwĩroreri nĩ kũmwĩra ni thank you mm-hmm. tondũ a support ile mun supported nayo kinyanga kinya hahandĩ thibitarĩ nĩ ndĩrathiĩ mm. ũndũ wothe nĩ ndĩreka wega nĩ ndĩrarĩa nĩ ndĩranyua nĩ ndĩrakoma mm. na ngona nginya tarĩ u ndahũrĩrwo thimũ mũciĩ nderwo mami nĩ mũrwaru ngona mm-hmm. no ndĩmũtũmĩre tondũ onani nĩ gũteithua nteithĩtue ngatũmĩra mami agathiĩ thibitarĩ mm. so nĩ nyone leke njuge nĩ wega biũ mm. ũrĩa manjikĩrĩte nĩ mekĩte wega mm. yeah. na njuge atĩrĩrĩ mm. ũndũ ũngĩ nĩ ngĩenda niĩ no hoye Ngai biũ mũndũ angĩaigua kwendelea gũnsapoti ansapoti niĩ tondũ ngona ndĩ handũ ndĩrauga haha nĩ gwakwa haha no njikare haha nĩ ploti yakwa ama nĩ kamũgũnda gakwa haha niĩ no kene kana ngona tu nĩ ndĩra drive ta andũ arĩa angĩ rĩ na niĩ no ngene au nĩo rĩu ntigarĩtie au nĩo ntigarĩtie alafu nyĩmbo nĩna nyĩmbo nyingĩ irenda video na hotete kũruta video igĩrĩ na bado no support ya hugula sunu ila nkinyiria nyĩmbo hau ila nkinyiria haya ni sawa sawa Kedi ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni gwaku na nĩ wega tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria nawe nĩ ũkoretwo ũkĩnjĩra o ũrĩa maũndũ marathiĩ na niĩ ngwenda gũcokeria mwĩroreri wa hungura ngatho thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩka mbuya Kedi nĩ mũkoretwo mũkĩmũsupport na njĩra o yothe ĩrĩa mũkũhota na nĩ mwakĩona Kedi nĩ arakĩgĩire na handũ hake na toguo arakiuga angĩkorwo wĩ hau no wende kũmũsupport no gũthiĩ na mbere na kũmũsupport tondũ ndararega support yanyu no ithuĩ kuma kwĩhungura no tũkwĩrire thengiũ mũno na Ngai wa muoyo amũrathimage hĩndĩ ciothe nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Bye.